Geria mũno na ngathiĩ kũraihu mũno kũmũhang'ĩra. Na niĩ nĩ nyendaga ngatuĩka mũndũ ũrathiĩ gwetha. I normally go out of my way nĩgetha ndĩmwethere. Na kanyamũ karĩa ndona ndehaga gagateithia mwana itaciarĩte, mwana itaoĩ, no tondũ nĩ ndareheirwo nĩ Ngai ndĩmũrĩithie, na niĩ ngetĩkĩra mwana ũcio aikare wega. Right now nimepewa 20 scholarship na mheshimiwa huyu. Mheshimiwa Wachera amenipea 20 ciana 20 cigũthoma kothi citekũrĩha ona 10. Ndamũthaitha aciari, mwatua kũhe mwana, hei mwana wĩna wendo wa gũthoma. Tũtikahingĩrĩrie mwana wĩna wendo na nĩ ũrehire waku mbere na nĩ ũratũrehera tondũ we nĩ akũremete. Nipatieni mtoto ako na upendo wa kufanya hivyo. Ndũng'ũ nĩ mũira, ndĩarĩhĩire mwana cukuru mĩaka 4 na ngĩrĩha bithi. Rĩu e form 2 na nĩ aregete cukuru. Amekataa. Ndoria nyina nokĩte kũrĩra haha, nyina aranjĩra ũcio ndũĩ rĩu nĩguo akoragwo nĩ kĩũngũ kĩũmũ, njĩke atĩa? Nimemlipia shule na nimelipa ndĩhĩte day school. Na nĩũĩ day school nĩ 6500, ngarĩha yothe mĩaka 4 nĩgetha thiĩ hema. Rĩu e form 2 mwana nĩ aregete na arega arĩ o mũciĩ ũcio na aratwarithia nduthi arĩ o mũciĩ ũcio. Aroya nduthi agathiĩ agacoka hwaĩ-inĩ na ndoria nyina akanjĩra rĩu ndũĩ rĩu ũyũ nĩ aremire rĩu. Mwana ũtarĩ nginya kĩbandĩ akarega cukuru ĩ gwaku. Mwana wĩ kuma mĩaka 18 gũcoka thĩ ũcio akoragwo dominion-inĩ ya mũciari. Ũngĩrwo atĩa nĩ kĩhĩĩ kĩa mĩaka 7, 16 hau atĩ niĩ tigũthiĩ cukuru akoya nduthi, ndakwĩra ingĩmĩcina. Ũcio mũkomborithĩtie angiuga ndĩmwĩrwo nĩ mwana wa cukuru. Rĩu mwana ũcio rĩ, gũkũ kwĩ mwana ũtarĩhĩte bithi na wake nĩ ndarĩhĩire. Ndũng'ũ kuma ũmũthĩ arĩa ũkuoya tũnengere wacera, oya ciana ciĩna wendo wa gwĩka ũndũ ũcio. Chukua watoto walio na mapenzi ya kufanya hivyo. Na ũndũ ũcio noguo ũnjĩkĩrĩte gĩconoko. Ndĩrarutire hakuhĩ 500,000 haha, half a million. Ndĩrakithia trolleys, ndĩraheana gũkũ, ndĩraheana Naikuru na ngĩheana Nyahururu. Ta imagine andũ arĩa moire trolleys haha, na sijui kama hizo trolleys ziko huku. Moire trolley icio handũ ha gũthiĩ kwendia, marathiĩ maraciendia Thika handũ ha scrap metal. Ziko hapa, zilileta, ni mzee mgani alizileta? Mũthuri ũcio ũrathire Thika aroka nacio, ako wapi? Ndio yule. Ũyũ arathire Thika, mũthuri ũyũ arakora troli citũ njerũ biũ, compassionate snacks. Itirĩ ciendia na nĩ njerũ o ũrĩa ndaheanire, cigĩtwo ha scrap metal. Arathiĩ na borithi, araciĩkĩra ngari yake, ziko pale. Woyaga nĩkĩ angĩkorwo ndwarĩ na bata nacio? Ndamenya atumia aya gũkũ kanitha-inĩ witũ ũrĩa metungumanirie nacio gũkũ nĩ ciana ciao marathomithia. Ndakũheaga nĩkĩ? Woyaga nĩkĩ? Angĩkorwo nĩ wonaga ti wĩra ũkũhana rĩ, ndũgĩtige. Ningepea wale watu, ta rĩu ndĩna ingĩ cirakwo nĩ ndĩthi haha na ciroka kũrorwo o mũthenya nĩ andũ arĩa mena bata na kũruta wĩra. Woyaga yake matumbĩ watwarire kũ, sausage watwarire kũ, 2,000 cia nyanya rĩ, angĩkorwo nĩ turũri wendaga ya kwendia rĩ, ithe ndũngĩatigire icio ingĩ haha. Some things thiaga out of my ways, ngoya mũhothi wanyu ũrĩa mũcokanĩrĩirie, ngatua andũ a kanitha ũyũ kĩndũ fulani, lakini wewe unachukua, huwezi ende kufanya kazi, ũgathiĩ ũgaciendia. Ngai arokũrathima, niĩ nĩ ndĩragũkeneire mũno. Arathire Thika aracikora, aroya borithi araciĩkĩra, ciĩ gũkũ nĩ iracokirio. Kama uko na troli yetu na hutaki kufanya kazi, turudishie, kuna watu wako na haja na kazi. Na nĩ mũĩ troli icio mbeca iria cirĩaga, na ndĩcigũraga tondũ nĩcio ithomaga na ciana cianyu, na ciana icio mara icio ciraka gũkũ. Ciana icio i thukuru, turori icio ciakagwo nĩ andũ arĩa nĩ ciana iria njoyaga cithomithio welding. Rĩu ciana icio me hakuhĩ kũrĩkia. Devini akũnjĩra rĩrĩa mararĩkia, tondũ twaugire makagraduatĩra haha, tũmagũrĩre macini na tũmahe capital mathi makanjĩrĩrie tũtuka twa welding. Cithomaga na ciana cianyu, ũcoke we woe karĩ kerwo ũguo na no igua karendetio mbia cigana. Turori ĩyo twakaga na 6500, karendetio ngiri na magana matano, 1500. Nĩkĩo ndĩraugire gũcenjio. Ta rĩu ndĩna indo cia salon gũkũ, hetwo nĩ mũcirika ũmwe wa gũkũ. Nyamũ icio nĩ paki igĩrĩ, atĩ wona woya we no nyũmba ũrathiĩ gwetha indo iria ciothe ũrabatara ci hau thĩinĩ. Rĩu mũrenda kũnjĩra ningĩ njoe njũrie nũ ũrenda, ningĩ tũnengere mũndũ akendi? Nĩkĩo ndĩrerire andũ ng'ũ mathiĩ mathuthurie mũtumia ta ũrĩa twaigĩire saruni na harĩa e mathiko ma anga ma mũndũ wao, andũ mokire magĩbunja saruni yake, makĩiya indo ciothe. Mũtumia ta ũcio nĩ acokerio hinya athi na mbere na kũruta wĩra. Hizo zingine mtafute. Ona harĩ mũirĩtu ndahingũrire saruni harĩa Kimbo, nĩ athiĩ arorwo kana nĩ ekaga gũcora njuĩrĩ, tondũ gũcora ndwara, tondũ icio nĩ cia gũcora ndwara, aheo ĩmwe aige mwena wa indo cia ndwara, tondũ rĩu tũtigũcoka kũhe mũndũ ũtareka ũndũ na ũtarĩ na bata. Andũ aitũ, mwĩtĩkĩre, don't take advantage of our compassion gospel, don't. Na nĩkĩo ndaugire ndũng'ũ, mwatua kũheana kĩndũ, twĩragiai kana mũndũ ũcio nĩ mũshirika witũ biũ. Chunguzeni kabisa kama ni mshirika wetu, ndio tufanye kazi ya kubadilisha maisha na tuone ikibadilika. Rĩu tondũ wendirie kanyamũ kau rĩ, nĩ gakũninĩire thĩna, ĩkorwo nĩ warokire wĩra na ũroke na ũroke. Ngoraga mũtumia ũngĩ Gĩkomba ũrũragia Gĩkomba, ako hapa, ule anakaanga hapa sana, ndio huyu. Tarorai mũtumia ũyũ thikũ ici, arĩa mamũĩ tene na ũrĩa mamũĩ thaa ici, nginya gacuĩrĩ rĩu nĩ karũrire rangi, na endagia biũ Gĩkomba. Ũyũ ũyũ nĩkĩ angĩaga thaa ici? Hakuna. Ona tikaba tũkĩmuongerere kangĩ kamwe andĩkane. Ĩĩ, ũcio wĩna bata wa kũruta wĩra, ithuĩ tikaba tũmuongerere kangĩ andĩkane. But anyway, nderagwo nĩ mwarimũ ũrĩa wathomithagia, ndarĩkia cukuru nĩ ngokĩraga thaa iria ndĩrenda. Mwarimũ ũcio nĩ ahenirie, tondũ rĩu ndĩkoraga thaa 9 nĩ ndokĩrio nĩ mathĩna makwa. Ona ũcio no agokĩrio nĩ make. Praise the name of the Lord. Amen. Ndikwenda gũkĩria hau, nĩ ndĩrenda mũigue kiugo, kwa sababu tuko Pasaka. Siku ya kesho tutakuwa na ibada hapa ya misa, mũgoka nĩgetha twamũkĩre as a remembrance of the death and the rising of Christ. Tutakuwa na service kidogo kuanzia saa 3 mpaka saa 6. Tutaanza kesho saa 3, unadigeka maundu maingi rũciũ no mitha, alafu tuombe, tuhakane maguta, tuinuke tukarie thigũkũ. Na ninawatakia sikukuu njema ya Pasaka iliyo na baraka za Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako, mwambie the love of the cross. Mwire.